maya ni mamwe maria tukuhaririirie Inooro hwaini. Ile pesa yenu, ushuru ya wananchi wa Kenya, pesa wananchi wa Kenya wametoa kwa jasho yao. Hakuna mtu ataiba, hawawezi, na mtu akijaribu atakutana na mimi. President Ruto kurutira arutia wira wa thirikari mukana wa kugumania magoti maria a Kenya marariha. Urugamiriri mweru wa KEMSA kuga a Kenya ni makuona ugaruruku urugamiriri-ini wa kambuni iyo. Borithi a Githunguri ni marethana na muheani wa njohi ire ratumire andu eri makue. Tutaici murakurikana ni magego. Tahura Ismail. Turi na gicunje kia mbere kia rugano rwa Wangui na Muthoni kuma Ndaragwa aria ni mahatha a miaka 80. Gatho cia mwanya ni kunyitanira na ithue hwaini uyu wa umuthi twaucokeria ngatho ni undu wa gucagura mohoro ma Inooro TV mutaurito na njira cieko ni Wangari wa Macharia nie njitagwo Jambi wa Njau. Tukiambirĩria ni ati murugamiriri mweru wa kambuni ya KEMSA Andrew Mulwa augite bodi iria iriga kwamurwo kurugamirira kambuni iyo ni rutanĩirie na kuhurana na ungumania na gutheria ritwa ria kambuni iyo, na koguo ihinda-ini ria mweri umwe a Kenya ni makambĩrĩria kuona ugaruruku kambuni-ini ya KEMSA. Mulwa aritie riri aruti wira makiria ma 200 a ruhonge rwa KEMSA aria makoretwo makirutira wira muciĩ-ini kwa ihinda ria miaka 2 mambĩrĩirie gucokereria thutha wa watho wa Susan na Kumincha uria ni minister wa ugima wa mwiri. Kate Muthoni enohoro makiria. Mweshia kiroko niguo aruti wira a ruhonge rwa KEMSA mambĩrĩirie gwikinyia wira-ini. Mweshia kiroko niguo aruti wira a ruhonge rwa KEMSA mambĩrĩirie gwikinyia wira-ini thutha wa gwikara mĩciĩ kwa ihinda rĩa miaka 2. Meyandĩkithia kĩhingo-inĩ makwambagĩrĩria wĩra orĩo ũrĩa ni hamwe na kwamũkĩra mĩrigo ya dawa, gũbanga dawa icio, o hamwe na kwandĩkithia mũigana wa dawa na matharaita ma kwĩgitĩra thibitarĩ-inĩ ta mask. Kazi mimi nafanya fine picking ambapo we assemble hizi drugs tunazika kwa box according to the orders, alafu we package, then zinaenda kwa facilities, that is the hospitals. Itua ria kuria aruti wira othe macokererie ni riamukiritwo na gikeno ni aruti wira aya makiugo na thengia ya ukorwo ni mamukagira mishara yao maturite maikaraga na guoya wa gufutwo wira mari mishini. Tumekaa nyumbani kwa muda wa miaka 2 tukiwa chini ya mahangaiko makubwa sana, na tulipopata taarifa ya kwamba waziri ameelekeza ya kwamba tuweze kurudi kazini, tulijawa na butua na furaha, na tukajua kwamba hii kazi tutaifanya vizuri. Tuna uwezo wa kufanya hii kazi na tumeifanya kwa muda mwingi, na haswa tunaweka mgonjwa mbele, hatuangalii mambo mengi. Nimefurahia sana na nimepata changes mingi sana, especially hapa kwa warehouse. The picking area ilikuwa kidogo, nimeona imekuwa kubwa, na then nimeona pia kuna light kukuwa na light hivi, nimeona kuna lighting. Murugamiriri wa kambuni ya KEMSA Andrew Mulwa augite aruti wira othe mahetwo nginyagia Jumatatu ya kiumia turorete niguo makorwo macokereirie. A lot of staff or a lot of members of staff who have been working from home have resumed duty today. We have a few that may have traveled outside their workstations, and we have given them up to Monday 8 a.m. to resume duty. Kuringana na Mulwa ni gukoretwo na riboti cia andu amwe kwandikwo wira na njira cia Google, na nikio kuri na mubango wa gutabania mucemanio wa kwariria mathina ma ruhonge rwa kwandikana ni ruo HR. There are very many HR issues surrounding the organization, and we feel we need to have a review, look at the competencies that we have, look at the gaps that we have, look at the approved establishment, how many people are we supposed to have, both in the headquarters and in the regions, and look at the competence that we require and anyone who is engaged. Mulwa augite ihinda-ini ria mweri umwe andu ni makwambĩrĩria kuona ugaruruku kambuni-ini ya KEMSA. The work to clean up KEMSA will not take a day, will not take a week.
but we should be able to start showing results within a month to 3 months. We should be able to show results of cleanup in terms of not just human resource issues, but all the issues that affect this organization, and we are committed, and the leadership of the ministry. Gucokereria kwa aruti wira ya thutha wa guikara mucii kwa ihinda ria miaka iri kugathikwo kwa bodi njeru o hamwe na kwirutaniria bara-ini ya gucarania na aria maraugumania ruhonge-ini rwa KEMSA ni mamwe ma makinya maria ministry ya ugima wa mwiri iria irutaniria niguo gutigira ati ni acokia riri wa kambuni ino o hamwe na gutigira ati ni yatheria ritwa ria KEMSA riria rikoretwo rigitanio na gukumio guku bururi-ini o hamwe na nja wa bururi. Ngiribotera Inooro TV kuma wabici cia KEMSA mwena wa Embakasi County ya Nairobi. Jitagwo Kate Muthoni. President William Ruto ni arutete mukana mururu kuri aruti wira a honge itiganite cia thirikari aria mekunyitwo makiungumania mbeca cia muingi, akiuga no nginya magukinyukirio ikinya ihio ria kiwatho. Akiaria mathiko-ini ma David Waweru Ng'ethe uria wari mubunge wa Kandara na uria ni ithe wa mubunge wa Dagoretti South John Kiari, President Ruto augite no nginya mbeca iria a Kenya marutaga cia magoti ihuthirwo wega hatari ciringi ona imwe ikungumio. Victor Kenothia eno horo makiria. Gia thukuru wa Kiranga gicigo-ini kia ubunge gia Kandara atongoria ikiro itiganite mekinyitie kunyitanira na family na arata nyumba ya uria wari mubunge wa Kandara David Waweru Ng'ethe na niwe ithe wa mubunge wa Dagoretti South John Kiari. To send home this great man who chose Dagoretti as his home when he settled in that piece of land. Hindi ya igongona riri President William Ruto akirutira mukana aruti wira thirikari aria mangikorwo na matanya ma kungumania mbeca cia muingi, akiuga uria kunyitwo ndekwirica guoko kwa watho. Nataka niwahakikishie jambo moja, sitakuwa wa kuongea mambo mingi, lakini mimi nataka niwaambie I will take personal responsibility on the accountability of resources of the people of Kenya. Ruto ugite thirikari yake ni nginya itigirire mbeca iria ironganio kuma kuria Kenya ni ciahuthirwo wega niguo muingi ugunike na tabarira itiganite. Ile pesa yenu, ushuru ya wananchi wa Kenya, pesa wananchi wa Kenya wametoa kwa jasho yao, hakuna mtu ataiba. Hawawezi, na mtu akijaribu atakutana na mimi. Miario yake kinyitwo mbaru ni atongoria matiganite aria meraniire gukorwo muhari-ini wa mbere hari kuhuthira kigina kia muingi wega. And Mheshimiwa Rais, even in the economic sense of it, corruption distorts economic incentives by channeling resources not in the most optimal areas. We support your effort to fight corruption at the national government. You have done a good job to stand against people who want to steal various commodities, particularly medicine at KEMSA. In your government, you have no special ministries for the corrupt and the underperforming. Watu wakiiba kwa serikali, hatuna wakati wa rishafo, unatuma nyumbani, tunakuletea Wakenya wengine wafanye kazi. Atongoria gitaro giki ni moete mweke wa mathiko maya gutwarithia na mbere ndereti ya ugayania uiganainie wa kigina gia bururi, makiuga mbeca ibatie kugaywa kuringana na uingi wa andu. Lakini huku mlimani tuna shida, Mheshimiwa Rais. Manake mgao wa pesa tunaopata hauambatani na idadi yetu wananchi wa huku, maarufu kama one man, one vote, one shilling. Lakini as the people of Central Kenya, one man, one vote, one shilling is very close to our hearts. So as we speak about other things and we support you, we request that you help us on that one man, one vote, one shilling. David Waweru Ng'ethe ari mubunge wa Kandara gatagati ka mwaka wa 1981 na 1983. Ngiribotera Inooro TV kuma Kiranga Kandara County ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia.
Andũ erĩ kuma itora ria Kiairabu Ikino ni makuite na waru nao atandatu makarwara gugituika maranyuire njohi marahetwo ni murata wao aumite nayo thabari. Borithi a Githunguri ni mambikite uthuthuria wa njohi iyo iria iratuika yokite na ndereba umwe wa rori cia mirigo muthenya wa Jumatatu na akinyita ugeni gikundi kia anake na athuri matekumenya ugwati uria wari mbere yao. Charles Gikuga wa Kariuki eno horo makiria. Andũ erĩ nĩ makuĩte kumana na kĩrĩa kĩrecirĩrio nĩ thutha wao kũnyua njohi maraheirwo nĩ mũrata ũrĩa maumĩte itũra rĩmwe rĩa Kiairabu Ikino, na andũ angĩ atandatũ nĩ mararigitĩirwo thibitarĩ-inĩ wa Kiambu na maretĩkĩrio kũinũka. Nĩ kũigua atĩ nĩ gũkerwo kana mũndũ agatuĩka nĩ agĩka atĩa nĩ atũnengerana nĩ twanyua. Rĩu rĩ angĩkorwo rĩ ũmwe wa njohi ĩyo rĩ nĩkĩo tũgũkaga thĩinĩ wa thibita. Pande yangu sina shida. Juu hata mimi pombe ile nakunywa hiyo tu hii makali tu kwa baba. Hakuna pombe ingine mimi nakunywa. Mutumia wa Francis Waruige augite muthuri wake na andu angi manyuire njohi iria mareheirwo ni murata wao Jumatatu no akirwara utuku na gutwarwo thibitari na thutha ucio agikua. Kinya thaa thita akinjira ruo ni rukirire njute mami tukimutwara Kiambu ndonaga ndiwe hau gitanda-ini akiuga ni akwenda guthi kioro gwiteithia twamutwara akiaga hinya wa gucoka. Thiko imwe thutha ucio mwanake ti Joseph Kiarie wa itura oriri nake akinywa kiria marauga ni gacohi kanini no kahinda kanini thutha-ini akianjia gutahika na kurio ni mutwe thengia ya gutengerio thibitari. Kiarie ndanahonoka. Ne bara kida kuya ikinya toturago gutogiekaga kinya bangi gukoyorora gioguo. Njohi ino irekwirwo kurehwo ni umwe wa aikari ya itura riri uria ni ndereba wa rori cia thabari ndaya. Riu aikari makiuria honge cia thirikari itabanie uthuthuria baranginyo niguo kumenyeke kiria kiracungiriire ngero ino. Uria urarehe njohi no twende anyitwo nigetha atwarwo igoti-ini acokie thitango cia andu aya matigite ciana ciao na family ciao nigetha akorwo kionereria kia mundu ungi wina nia ya kuruta wira to cio muru wa njohi tondu ciana citwaranina. Borithi ni marethana na mwĩkũĩro uyu na andu angi mangikorwo maranyuite njohi ino niguo mahonokio. Esikia sheria yoyo niguo mundu uyu atwire kuri arutete njohi teyo tondu na taru ucio umarehagira ri ni friend yake mwanage kia my sister muno tondu na ngioke na Ikino ahura thimu atikiaria mukore Ikino no ti murata wako muteithia ni undu wari ni murata wa njohi. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kiairabu Ikino Githunguri kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Na twambe tuikirie oro hanini ndugathie kuraihu ni tugucokereria. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We're pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Story, not to suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands.
Kabagara. Wĩra nĩ mũtu. Nakorwo ti kabagara. Ona kabotho nĩ ũcio gĩkue. Halo, tatũretere kabara ya ngano na ya ngima. Teke. Kabotho nĩ ũcio kue. Arĩa moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ũtarĩte ngima ya kabagara, ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara, ngima nayo. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia order yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na ũhokenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wa Mwangi. Nĩkĩ wĩgũmĩire oko mũthĩ gũthire atĩa? Reke ngwĩre. Lita ĩmwe, uga igĩrĩ, ithatũ, 39. Ake 39? Yes. Kuma rĩ? Nĩkĩ? Kuma twanjia kũhũthĩra Max Pro Plus. Ate Max Pro Plus. Ni kuma kwa Pioneer Feed. Na reke ngwĩre, cothia. Nyonete biũ tarũ neno rĩ. Nyona ũrĩa nyorokete ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na ngona. Hũthĩra Max Pro Plus Dairy Meal nĩ ũndũ wa wĩingĩ wa iria ihinda iraya, ng'ombe gwĩtia ndume na ihenya, koguo ĩgakũhe njaũ o mwaka, na ng'ombe yaku ĩgaikara ĩrĩ na riri na mwĩrĩ mwega. Max Pro Plus Dairy Meal ĩroneka nduka-inĩ ya irio cia mahiũ ĩwe gũkuhĩrĩirie. Pioneer Feed, chaguo la wafugaji. Ngũbundithia Purita arora gĩthomo kĩega, akanjĩra nĩegwĩta borithi, agacoka akarehe atumia. Rĩu nĩ hĩndĩ ngũmũherithia. I tear and take off the used Multix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers, try Multix baby pants and be part of our happiness movement. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũthiĩ mwekwe mwe nginya riboti-inĩ ya mwanya ĩrĩa nĩ atĩ matukũ-inĩ ma tene Mũgĩkũyũ etĩkĩtie atĩ mahatha mangĩaciarirwo marĩ irigithathi nĩ mangĩarehire mũciĩ ũcio ndirũ, na kwoguo mwana ũmwe harĩ mahatha macio nĩwe watigagwo muoyo, acio angĩ makoragwo. Tondũ ũndũire ũyũ nĩ wacokirio kĩhuka, rĩu mahatha moyagwo ta kĩrathimo kĩhũrĩtwo maita thĩinĩ wa mũciĩ. Mĩciĩ-inĩ itũ tuonaga mahatha makĩhumbwo ũndũ ũmwe na ndũgũ yao nĩ ĩrigaga ĩcokaga kũrora nakũ mauma wana-inĩ wao. Karo Kinyugo Mwaura nĩ acerete mwena wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua ndagatũrehera riboti ya mahatha maikaranagia Wangũi na Muthoni marĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 85. Ĩno nĩ riboti ya mwanya ya nĩ Wangũi kana nĩ Muthoni. Nema ndũngĩkũrana no Muthoni na no Wangũi angĩkorwo nĩ rita rĩa mbere ũratũngana nao o nginya mũgĩe na gĩikaro ũthikĩrĩria mũgambo na wambia gũtuithania maũthĩ ma o ũmwe wao. Aya nĩ arĩ a nyina erĩ arĩa maciarirwo marĩ mahatha makĩria ma mĩaka 40 mĩhĩtũku, aciari ao makĩruta wĩra kwa mũthũngũ mwena wa Nanyuki. Kwa mũthũngũ rĩ, andũ arĩa marĩkĩtwo nĩ mũthũngũ nĩ maheagwo mbũri, mũndũ akaheo mbũri 10 arĩithagie. Rĩ mbũri icio twarĩithagia. Ona baba kĩreke akiuga ndangĩthomithia airĩtu. Hĩndĩ athuri makiuga gĩthomo kĩa airĩtu nĩ kĩega. Itũ tiathomithirio. Baba tondũ arĩ katiri. Arĩ nyabara. No thutha wa aciari ao gũkua, erĩ aya magĩthamĩra itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mbũyũ, Ndaragwa kaunti ya Nyandarua thutha wa kũheo mũgũnda nĩ thirikari. Mũjumba na ũkwetagwo Jiji Kariũki-rĩ, agĩũka gũcera. Aikora mĩgũnda ĩrĩa twahetwo na gũkũ rĩ nĩ mĩgũnda mĩũmũ mũno, gũtingĩgĩa irio. Ituĩka rĩu arĩa me kũu nĩ mekũrutwo na kũu
maturirwo mĩgũnda gũkũ mũgũnda ũyũ wakwa rĩ nĩ ĩka icio ithano na nĩngenagĩra Ngai nĩ tondũ nĩ njega Ngai agĩcoka akĩhe kagombe na tũbũri tũkoragwo natuo gũkũ. O ta ũrĩa kwĩragwo mahatha matitigithũkanagio, kũrĩa ndĩcoka ngũhe gĩtũmi, Mũthoni amu nĩwe waumire nda ya nyina mbere ya Wangũi, nĩguo tuĩtwo nyina wa mami wao, nake Wangũi agatuo mwarĩ wa nyina na mami wao. Andũ nĩ mahĩngĩcanagia mũno, ona ta rĩu tũrĩ agima ũguo rĩ, kũrĩ mũndũ tangĩtũkũrana kana rĩngĩ ũkona mũndũ nĩamba gũtithia ũcio nĩ ng'ania kana no ndiramenya nũ ũrĩkũ ũcio rĩu agĩgwĩta rĩtwa rĩrĩa rĩgwĩta agwĩta Wangũi kana Mũthoni ũguo. Ta rĩu andũ aingĩ rĩ nĩ matũkũranaga nĩ tondũ rĩu nyina maĩ rĩ make nĩ akĩrũda gũtha kũrĩa mbembe no niĩ makwa rĩ tiga maya rĩ ũtigego riuma. Rĩu thaa ici mũrakũrĩkana nĩ magego tahũra Ismail. Wendo wa mahatha watua kũmata ũmatagwo wega atĩ tiga nĩ mũtũrĩre kwerekeria o mũndũ njĩra itiganĩte mangĩenda gũtũrania. Wa Wangũi na Mũthoni ũmatũrĩtie njĩra-inĩ ĩmwe kuma marĩ ciana o nginya magaka mĩciĩ yao mũgũnda-inĩ ũmwe ũkũrũ-inĩ wao. Tondũ rĩrĩ rĩu mũndũ ũyũ rĩ mwaraire ndemwe mũgĩciarwo mũthenya mũkũrĩte hamwe rĩu nĩ waigua wa mwaga nĩ ũkũigua harĩ kaũndũ o ta wendo ũrĩa twakorirwo twĩ naguo twĩ nda ya maitũ rĩ na twathakaga twĩ nda ya maitũ tũrĩ o ũndũ ũmwe ona rĩu tũrĩ haha ũguo rĩ tũrĩ andũ agima rĩ nĩ ũndũ rũgendo rũrũ tũthi rũgendo rũmwe. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ ũyũ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Mwĩroreri wakwa nĩ njũĩ nĩ karũgendo mũndũ gũtuĩka nĩagĩra broti ĩngĩtanio nake ona kana mũgũnda na nĩkĩo rĩu tũragwĩta mweri 27 ũyũ wa May harĩa Ruiru Sports Club mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũkĩmũhe taito we wanagũra broti na ithuĩ tondũ nĩ tũĩ mũico wa ũhoro nĩ mwega kũrĩ kĩanjĩrĩria. Mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo tũkĩana 10% discount kũrĩ project citũ ciothe na no gĩtũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Ĩĩ nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ Kenya Airlift Program, mũbango ũrĩa ũteithagĩrĩria arutwo a gũkũ Kenya gwĩka kothi itiganĩte cia masters kũrĩa USA. Nĩguo wĩtĩkĩrĩke no mũhaka ũkorwo na second class division harĩ undergraduate major o yothe. Kwĩyandĩkithia cerera rũrenda rwitũ www.kenyaairliftprogram.com kana ũhũre thimũ 0721 263 977. Kenya Airlift Program, empowering Kenyan students. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Ndamenyire Maridadi na kuigua TV-inĩ igithĩtie na Maridadi Motors kahinda ka mĩaka 5 thĩinĩ wa mbeca icio mareaga nĩ indeithĩtie tondũ rĩu ndiaraga rũhĩ hĩndĩ ĩrĩa ngwenda gũthiĩ thibitarĩ
kana ria ndi na tumabata twa guku mucii mundu wothe wina kagina gake ka retirement ndagetigire gutwara maridadi tondu ku ni ekufaidika. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka wagishine roshio haria Ridgeways Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi. Mwako ugemaga ni mabati na magikorwo me magutura na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati ni makoromboetie twina design na marangi mwanya mwanya na ni mahetukie ni kebs. Wagura ukaheo warranty ya miaka 15. Twina Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igirira order yaku kuhitukira 0711 082 910 0711 082 910 kana ucere showroom ito haria Spa Mall Thika Road na ni ukureherwo mabati o haria uri. Ningi twina mubango wa lipa pole pole na ni guthondekerwo mabati kuringana na size area urenda. Jenga na Capital Mabati. Na nitwacokereria tuthie mweko mwe iharo-ini citu kuria coach wa tene wa timu ya mahenya bururi-ini na mutengeri wa tene Mike Kosgei ni oritie ministry ya mathako na thirikari ciikirire mawatho maruru ma kuhurana na uhuthiri wa dawa cia kuongerera mikia hinya kuria athaki na makiria atengeri. Kosgei augite bururi uri hatikaini wa gucamba na kuhingirwo mathako-ini mothe mbathi ni undu wa athaki amwe Kenya gucukirwo na gukurikana ni mahuthiraga dawa icio. Mimi naona Kenya itaanza kuisha. Kwa maana hakuna mtu yule ataweza kuwa champion for some time kama Kipchoge Keino, kama Henry Rono na wengine. Kwa maana watakula hiyo vitu na hiyo vitu ita last for short time. Wale wanasimamia riata ama coaches ama nani wote wameanza kuwa cartels. Hakuna mtu yule utaweza amini. Labda utafikiri ni athlete anafanya hiyo maneno na kumbe wale wanafundisha hawa ndio wanafanyia hiyo wapate pesa ya haraka. Unajua kila mtu anataka pesa kwa haraka. Kama wewe si mtu ya riata, unakuja hapo kufanya nini? Unakuja hapo kutengeneza pesa. So na huyu ni mkimbiaji. Utafanyaje kama umejua mkimbiaji unataka pesa haraka na akikula hiyo kitu ataweza kushinda na apate pesa na mumalizane. That is the problem. Ile kitu lazima ifanyike ni to clean up the association and to clean up the coaching system. There is no coaching system. There is no coaches association kwa hapa Kenya. Ilienda wapi? Na tena watu ya ofisi like Athletic Kenya, kwa nini wanakaa kwa ofisi more than 20 years? Mtu mmoja anakaa hapo. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inooro hwaini tugekireko tucemani ona cihanda thaa ithatu twina mangi maingi na riboti ya ni muthoni kana ni wanja kana no ya mahatha tuko tukubia mukira na njira ndaya mohoro-ini maitu ma Inooro thaa ithatu cemani thaa ithatu mtaurito na njira ciko ni wangari wa macaria nie titagwo Jambi Wanjau.